Thutha wa gũ subscribe, make sure nĩ wa turn notification yaku on, nĩ gakengere karĩa ka red gaikare hĩndĩ ciothe karĩ on, nĩguo twekĩra video ũgakorwo ũrĩ wa mbere gũkinyĩrwo. Ngumo ya mwanake mũini nyĩmbo cia mũgithi ũgwĩtwo Waithaka wa Jane ĩtambĩtio ũũ atĩ arĩa makenagio nĩ nyĩmbo ciake no kũhunjia marahunjia rĩtwa rĩake. Mũini ũgwĩtwo Bahati mtoto wa mama aka mtoto wa Diana arenda gwĩka collab na mũini ũmwe wa nyĩmbo cia mũgithi, mũini ũtambũrĩtwo na akorwo arĩ mũirĩtu kana mũndũrũme. Ekĩra request ĩno page-inĩ ciake cia ũkinyanĩria akĩhoya arũmĩrĩri ake makorwo makĩendekithia rĩtwa rĩmwe. Auga, "Kikuyus want this, name a mũgithi artist should collab with." Rĩtwa rĩa Waithaka wa Jane nĩrĩo rĩakorwo rĩkĩhũra kũrĩa gwa comment section, aingĩ makĩria arũmĩrĩri a Bahati makĩra Bahati king of mũgithi ihinda rĩrĩ nĩ Waithaka wa Jane. Ndiũĩ maoni maku nĩ marĩkũ. Do you think drama cia Samido nĩ iratũma akorwo akĩ lose some fan base? Na kĩrĩa kĩratũma njũrie kĩũria gĩkĩ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Willis Raburu ũrĩa wĩkaga show kũrĩa gwa Citizen TV, nĩ akorwo akĩ recommend Samido, no andũ aingĩ nĩ makorwo makĩmũthekerera makĩmwĩra atĩ drama ciake nĩ too much na nĩ iratũma mendekithie Waithaka wa Jane. Marĩtwa mangĩ makorwo makĩgwetwo nĩ rĩa Joyce wa mama, mũndũ ta Jose Gatutura na DJ Fasto. Oro rĩngĩ Waithaka wa Jane nĩ akorwo akĩgwetwo na njĩra nene ta ũrĩa ũrona haha comment section iria ndakorwo ngĩgũsampũrĩra. Ndiũĩ nũ gũkorwo ũrĩ mũhotani, no nĩ ngũkorwo ngĩkũmenyithia in our next video. Make sure nĩ wa turn notification yaku thutha wa gũ subscribe. Tũcemanie in our next one.